Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 58 kamũhari ka ĩmwe nginya ga kenda a. Mwathani aroiga atĩrĩ, Anĩrĩra mũno na ndũgetĩkĩre gũkirio. Menyithia Isiraeli andũ akwa mehia mao. Mathaathayagia mũthenya o mũthenya na makendaga kũmenya njĩra ciakwa, ta marĩ rũrĩrĩ rũtũire rũrũmagĩrĩra ũthingu na rũtarĩ rwatiganĩria maathani ma Ngai wao. Manjũragia ndĩmahe matua ma kĩhooto, na makerahaga atĩ nĩmathathayagia. Andũ maroria atĩrĩ, Twĩimaga irio, nawe Mwathani ũkaaga gũtũrũmbũiya nĩkĩ? Twĩnyerekagia ũkaaga kũbaara ũndũ ũcio nĩkĩ? Nake Mwathani akamacokeria atĩrĩ, Mũthenya ũrĩa mweima irio-rĩ, mũrũmagĩrĩra wendi wanyu, na mũkahinyĩrĩria aruti anyu a wĩra. Mwĩimaga irio no getha mũtetanie na mũrũe, na mũhũrane na ngundi. Kwĩima irio kwa mũthemba ũcio gũtigatũma ndĩmũthikĩrĩrie mũkĩhoya. Mũthenya ũrĩa mwehinga kũrĩa, mwĩherithagia, mũkainamia ciongo cianyu ta nyeki hoohu, Mũkaara nguo cia ikũnia na mũgakoma mũhu-inĩ. Kũu nĩkuo mwĩtaga kwĩhinga? Mwĩciiragia no ngenio nĩ ũndũ ta ũcio? Kwĩhinga kũrĩa kũngenagia nĩ gũkũ, gũthengia mĩnyororo ya kũhinyanĩrĩria na ya kũimana kĩhooto, kũrekereria andũ arĩa ahinyĩrĩrie, na gũthengia mĩnyororo ya mũthemba o wothe. Ningĩ nĩ kũhe arĩa matarĩ irio, kwamũkĩra athĩni arĩa marongũtũka mĩciĩ-inĩ yanyu, muona mũndũ ũtarĩ na nguo mũkamũhe, na gũteithĩrĩria andũ anyu. Mweka maũndũ macio, wega wakwa ũrĩmwaragĩra o ta riũa rĩkĩratha, na ironda cianyu irĩhonagio o na ihenya. Ũthingu wanyu nĩguo ũrĩmũtongoragia, naguo riri wa Mwathani ũmũgitagĩre mĩena yothe. Hĩndĩ ĩyo mũrĩhoyaga ngaigua mahoya manyu, mũrĩnjĩtaga na niĩ ngamwĩtĩka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ngoro ĩrĩa ĩherete na ĩkenyihia, wee Ngai ndũngĩmĩrega. Ngoro ĩrĩa ĩherete na ĩkenyihia, wee Ngai ndũngĩmĩrega. Njiguĩra tha Ngai nĩ ũndũ nĩ ũnyendete, tharia mehia makwa nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ. Thambia mahĩtia makwa mothe na ũtherie mehia makwa. Icokia, Ngoro ĩrĩa ĩherete na ĩkenyihia, wee Ngai ndũngĩmĩrega. Nĩ gũkorũo nĩ njũĩ mahĩtia makwa, na gũtirĩ hĩndĩ itaririkanaga mehia makwa. Nowe wiki tu njĩhĩirie hatarĩ ũngĩ, na ngeka ũndũ mũũru maitho-inĩ maku. Icokia, Ngoro ĩrĩa ĩherete na ĩkenyihia, wee Ngai ndũngĩmĩrega. Nĩ gũkorũo wee ndũrenda mahaki, amu nĩingĩagĩkũrutĩra, na ndũngĩkenio nĩ magongona ma njino. Igongona rĩakwa harĩ wee Ngai nĩ roho mũhehenjeku, Ngoro ĩrĩa ĩherete na ĩkenyihia, wee Ngai ndũngĩmĩrega. Icokia, Ngoro ĩrĩa ĩherete na ĩkenyihia, wee Ngai ndũngĩmĩrega. Rwĩmbo rwa Injiri. Tuai na ngoro cianyu gwĩkaga maũndũ marĩa mega no ti marĩa moru, nĩ getha mũtũũre muoyo. Mwathani Ngai nĩarĩkoragwo hamwe na inyuĩ. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo kenda, 14 nginya 15. Arutwo a Johana Mũbatithania nĩ mookire kũrĩ Yesu makĩmũũria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩtũmaga ithuĩ na Afarisai twĩhingage kaingĩ, no arutwo aku matirĩ hingo mehingaga? Nake Yesu akĩmoria atĩrĩ, Mũgwĩciria atĩ andũ arĩa metĩtwo ũhiki-inĩ no maigue kĩeha hĩndĩ ĩrĩa marĩ hamwe na mũhikania? Aca. No mũthenya nĩ ũgaakinya hĩndĩ ĩrĩa mũhikania akeeherio gatagatĩ-inĩ kao, na hĩndĩ ĩyo nao nĩ makeehinga. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩ ũmwe wa maũndũ ma bata mũno mũtũũrĩre-inĩ wa Mũkristo, na makĩria ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia. Mũnabii Isaia atwĩra atĩ kwĩhinga kũrĩa kwega nĩ kũrĩa gũteithagia mũndũ atigane na mehia na ciĩko cia ũhahami, na gũkamũteithia kũrũgama na kĩhooto, wendo na kũiguanĩra tha. Mũndũ angĩhinga na akorwo ndorotithĩrĩirie wendo, ũthingu na kũmatia ndũgũ na Kristo, kwĩhinga gwake no gwa tũhũ. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, ũkĩhinga kũrĩa na kũnyua, gĩa na muoroto mwega na ũririkane mũhikania e hakuhĩ gũcoka. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.